Gĩkĩ nĩ kĩheo kĩa mũthenya mwerũ tũhetwo nĩ Ngai. Ũkai tũkenerere twĩ mbere-inĩ yake. Njĩtagwo Albert Karanja, ngĩgũkaribisha thĩinĩ wa mĩtambo. Mũthenya mwerũ ũkoragwo na irathimo njerũ, na njĩra ĩmwe ya kwamũkĩra irathimo icio njerũ nĩ kũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai, na nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩhota gũciĩgwatĩra. Rekei tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mũthenya mwerũ tũhete mbere-inĩ yaku, na irathimo iria tũharĩrĩirie tũgĩgũthikĩrĩria. Arahũra maroho maitũ rĩngĩ na meciria maitũ, ona harĩrĩria matũ maitũ kũigua ũrĩa twendeire, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa mbuku ya Isaia 46, na ngũthoma mũhari wa 3 na wa 4. Atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩriai inyuĩ nyũmba ya Jakubu, inyuothe matigari ma nyũmba ya Isiraeli, o inyuĩ arĩa ndũire nditikĩte kuma rĩrĩa mwarĩ nda cia manyina manyu, na ngatũũra ndĩmũkuĩte kuma rĩrĩa mwaciarirwo. Ona ũkũrũ-inĩ wanyu, no niĩ, ona rĩrĩa mũgakorwo mũrĩ na mbuĩ, niĩ nĩ niĩ ngũmũtũũria muoyo. Nĩ niĩ ndamũmbire, na nĩ niĩ ngũtũũra ndĩmũkuaga, ti-itherũ niĩ nĩ niĩ ngũmũtũũria muoyo na ndĩmũhonokagie. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa Mathayo 19, na ngũthoma kuma mũhari wa 13 kinya wa 15. Hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩreherwo twana nĩguo atũigĩrĩre moko na atũhoere. No arutwo magĩkũũma arĩa matũrehete. Nowe Jesũ akiuga atĩrĩ, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, tigai gũtũgiria, nĩgũkorwo ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa mahana ta tuo. Arĩkia gũtũigĩrĩra moko, akiuma kũu. Ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa wendo ũrĩa ũtohanĩtio na mahinda. Mwathani agocwo. Rũciinĩ rwega, ndĩna kĩĩrĩgĩrĩro gĩa gũtũrania na Kristo tene na tene. Nĩ ahumbĩrĩte ngoro yakwa na guoko gwake kũrĩa kwĩ hinya na gwatha, na akarigicĩria mũtũũrĩre wakwa wothe na wega wake, agatũma ngoro yakwa ĩthiĩ na mbere kũmwĩhoka. Thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa twathoma kuma buku-inĩ ya Isaia, Ngai aragia kũhĩtũkĩra kwĩ mũnabii Isaia, akĩaria ũhoro wa gũkũũrwo wa ciana cia Isiraeli kuma ũrĩa makoretwo manyitĩtwo mĩgwate na me moko-inĩ ma ũthamaki wa Babylon. Na nĩ ũndũ wa gũikara ũkombo-inĩ ũyũ mahinda, kana gũikara thĩinĩ wa gũkũ matahĩtwo, na andũ aya mahoyaga Ngai, na ici igĩrĩ eretwo Nebo na Beli. Beli na Nebo nĩcio ngai igĩrĩ iria cionekaga ina hinya
na ciahoyangĩtwo nĩ athamaki arĩa mathamakĩte Babylon. Na nĩmetĩkagia atĩ ngai ici ciao nĩ ũndũ wa hinya wacio nĩcio ciatũmĩte ihũre mabũrũri marĩa mothe macigicĩirie, na ũthamaki wao wagacĩrĩte nĩ ũndũ wacio. Ngai akĩaria tondũ Ngai ndaragia hatarĩ gĩtũmi, nĩ harĩa onaga ngoro cia andũ a Ayahudi nĩ marathiĩ na mbere kũhana ta mekwĩhoka atĩ ngai ici ciĩna hinya, no Ngai akĩmarĩria kũhĩtũkĩra he mũnabii Isaya, akĩmwona nĩ mũrona ngai ici ngai nĩ kũmanogia ikamanogia, magĩcikua na nyamũ iria ikuaga mĩrigo, ingĩ magĩcigagĩrĩra ciande ciao, na igakorwo imũrigo harĩo magĩcikua. No niĩ-rĩ, aragia ũhoro wa Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene, Yawe Jehova, kĩmera niĩ nĩ niĩ ndũire ndĩmũkuaga kuma rĩrĩa mwarĩ nda cia manyina manyu ona gũciarwo, nĩ niĩ ndũranagia na inyuĩ, na nĩ ndĩharĩirie kũmũkua ũkũrũ-inĩ wanyu ona rĩrĩa mũgakorwo na mbuĩ. Na njĩra ĩngĩ ameraga atĩ nĩ ngoretwo thĩinĩ wa mũtũũrĩre wanyu, ndĩ thĩinĩ waguo, no na mbere-inĩ yanyu no ngũtwarana naguo, tondũ wendo wa Ngai nduohithanĩtio na mahinda, ti wa rĩrĩa twĩna hinya wa gwĩka maũndũ, ti wa rĩrĩa twĩna itĩ nene tũtũgĩrĩtio, twĩna mawĩra manene. Wendo wa Ngai ũkoragwo na ithuĩ ona rĩrĩa tũtaremenya, mwanenda ya nyina ndaremenya, agaciarwo ũhũthũ-inĩ ũcio wa mwana, na akoiga atĩrĩrĩ, ona rĩrĩa ningĩ mũgakorwo ũhũthũ-inĩ wa ũkũrũ, nĩngakorwo hamwe na inyuĩ na ndikamũtiganĩria, tondũ Ngai ndatiganagĩria arĩa marĩ ake. Thĩinĩ wa ithoma ritũ rĩa kerĩ, rĩrĩa twana twarehagwo he Jesũ, arutwo ake magĩkũma arĩa matũrehaga, nĩ kuona twana nĩ tũroka kũgia mũrutani. No Jesũ akĩmakania, akĩmera, rekei twana tũke kũrĩ niĩ, nĩ ũndũ ũthamaki wa igũrũ nĩ wa arĩa matariĩ tuo. Nĩ tũrona Ngai akĩamũkĩra twana kũhĩtũkĩra he mũrũ wake Jesũ Kristo, agĩtwĩta tũke kũrĩ we, na Jesũ agĩtũigĩrĩra moko na agĩtũhoera. O Ngai ũcio ũramũkĩra twana, nowe Ngai ũcio tũrona akiuga na rĩrĩa mũgakorwo mũkũrĩte na mwĩna mbuĩ, nĩngakorwo na inyuĩ. Nowe Ngai ũrĩa ũraria thĩinĩ wa mbuku ya Koherethu 12, akoiga, ririkanaga mũkũũmbi matukũ-inĩ ma ũnyinyi waku. Na ningĩ o Koherethu ĩyo 11:12 roiga, nĩ ũndũ ũcio eheria gwĩtanga ngoro-inĩ yaku, na wehererie mathĩna mwĩrĩ-inĩ waku, tondũ wĩthĩ waku no hinya wa mwĩrĩ no cia tũhũ, na njĩra ĩngĩ wendo wakwa nĩguo wa gũtũũra. Areta mũndũ mwĩthĩ harĩ we, areta mwana, ageta mũndũ mwĩthĩ, ageta mũndũ mũkũrũ, agacoka
agatuhe irĩko atĩ niĩ ndarĩ na inyuĩ mwĩ nda cia maitũ manyu, a maitũ anyu, kana manyina manyu, na no niĩ Ngai ũrĩa ũgũtwarana na inyuĩ rĩrĩa mũgakorwo mũkũrĩte mũkagĩa na mwĩ, na hihi mũgathirwo nĩ hinya wa mĩĩrĩ yanyu. Ngai witũ ndatiganagĩria mũndũ, kana nĩ gwĩtheha, kana nĩ gũkũra. Maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ atwaranaga na mũtũũrĩre wa mũndũ wĩ wothe. Thĩinĩ wa buku ya gũcokerithia Maathani 33 mũhari wa 27, raiga Jehova nĩwe gĩtũũro gĩaku, na mũhuro waku nĩ moko ma Jehova, marĩa matũũraga me hinya wa gũtũũra tene na tene. Moko marĩa mena hinya no hoti ũrĩa wa gũtũũra tene na tene nĩmo makwanĩrĩirie. Mũhuro waku, rungu rwaku, ũnyitĩrĩirwo nĩ moko macio matũũraga tene na tene. Hingo ciothe makwanĩrĩirie ũhũthũ-inĩ waku. Ngai ndatiganagĩria mũndũ tondũ nĩ akũra. Twĩ mahinda-inĩ marĩa andũ akũrũ na ciana nini mũno matagĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtonyana na andũ mũno nĩ ũndũ wa mũrimũ ũrĩa wĩkuo. Na ũguo ti kuuga atĩ Ngai nĩ atiganĩirie ciana ona kana andũ arĩa akũrũ. O harĩa hothe tũrĩ, nĩ wega tũririkane wendo wa Ngai nduohithanĩtio na mahinda, either ma ũnyinyi kana ma ũkũrũ. Wendo wa Ngai ũtambararĩtie ũguo mũtũũrĩre witũ wĩ wothe. Kana nĩ tũgũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai, kana nĩ tũgwĩkora tũtagũtukana na andũ arĩa angĩ, ũndũ ũmwe wa gũtwĩkĩra hinya nĩ atĩ wendo wa Ngai igũrũ ritũ ndũhũahũĩte. Onake meciria ma wega wake na ciĩranĩro iria nacio no atũigĩire wĩthĩ-inĩ kana ũkũrũ-inĩ kana mũtũũrĩre wa gatagatĩ. Ngai nĩ witũ wa tene na tene, ti mahinda mamwe, ti rĩrĩa tũrahota na kana rĩrĩa tũreka maũndũ. Thĩinĩ wa buku ya Thaburi 37 mũhari wa 25, Daudi akiuga ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ, no ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirio, kana ciana ciake ikahoyaga mũgate kana gĩa kũrĩa. Tondũ Ngai ndatiganagĩria mũndũ, atĩ agakorwo nawe mũnini, wakũra agakweherera. Ndenda kũmenyithio na andũ arĩa akũrũ matarahota gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ atĩ Ngai ndamũtiganĩirie, na atĩ wendo wake o ta ũrĩa watariĩ noguo tariĩ. Maũndũ merĩ ngiuga atĩ wendo wa Ngai nduohanĩtio na mahinda. Ũmwe wamo nĩ atĩ Ngai ndangĩkorwo nawe wĩ mũnini, akorwo nawe wĩ mũndũ mwĩthĩ, na age gũkorwo nawe wĩ mũndũ mũkũrũ. Ũngĩmwĩnyitĩra nĩ Ngai ũhunguraga mahinda mothe ma mũtũũrĩre wa mũndũ na ndarĩ hĩndĩ amũtiganagĩria. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ wendo wa Ngai ndũkũraga. Nĩ ahotaga kwenda mũndũ na wendo mũingĩ matukũ mothe o ũrĩa matariĩ, tondũ moko make matiũragwo nĩ hinya. Mũtumia no ende na nĩ arĩ wendo mũingĩ mũno wa mwana, no he handũ mwana akinyaga akaneneha, agakorwo nĩ aranogia moko ma nyina ona akĩendaga kũmũnyita, akareke etware.
no nyina nĩ amwendete, no ũhoti wa moko nĩ aritũhire agatuĩka wa kũigwo thĩ, tondũ rĩu nĩ agĩire na hinya na nĩ akũrire agetwara. No gũtirĩ hĩndĩ mũndũ aritũhaga moko-inĩ ma Ngai. Maũndũ no maritũhe, no Ngai ndaritũhagĩrwo nĩ mũndũ. Aroiga nĩ niĩ ndakũkuire, nĩ ngũgũkua na ngũtũũra ngũkuĩte ndikanogio nĩwe. Ona wĩ mũkũrũ ndikanogio nĩwe. Ndenda kũmũririkania atĩ wendo wa Ngai nĩ wa gũtũũra tene na tene. Na ndendaga mũndũ tondũ ena hinya, na ndendaga mũndũ nĩ ũndũ wa ũrĩa areka, atwendete na wendo ũrĩa wa gũtũũra tene na tene. Paul thĩinĩ wa mbuku ya Roma 8 mũhari wa 35 aroiga gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũgũtũtigithania na wendani wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ti muoyo, ti maũndũ ma mĩrimũ, ona nyongereti ũhoro wa ũkũrũ, kana kũrũa nĩ hinya, kana ũhoro wa mĩrimũ. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhota gũtũtigithania na wendani wa Ngai ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo. Atũrũmbũyagia rĩrĩa twĩ na ũhoti wa gwĩka maũndũ, na agatũrũmbũya kinya rĩrĩa tũtarĩ na ũhoti ũcio mũnene wa gwĩka maũndũ, tondũ wendo wake ndũthimagwo mahinda nĩ mahinda. Wendo wake nĩ wa tene na tene. Rekei tũkũrie mwĩhoko witũ he Kristo, tũige mwĩhoko witũ he Ngai ũcio twendaga na wendo ũrĩa ũtacenjagia ona mahinda macenjia. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ wendo waku Mwathani ti wa mahinda mamwe na mamwe. Ũtwendaga rĩrĩa twĩ nda-inĩ cia aciari aitũ, ũhũthũ-inĩ wa ũnyinyi witũ ũgatwenda. Tũrĩ andũ ethĩ ona hinya-inĩ witũ ũgatwenda. Ona twakũra ũhũthũ-inĩ wa mĩĩrĩ itũ Mwathani ũgakorwo twendete, tondũ wendo waku nĩ wa gũtũũra tene na tene. Tũma tũige kĩĩrĩgĩro gitũ harĩ we, na tũririkane nĩ ũtwendete kũna, na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. I appreciate you for joining us for the online sermons. You are free to share, give comments, like. We also urge you to subscribe so that you can also be able to get the upcoming sermons. May the Lord bless you.